Kaunti ya Naikuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa ithurano ici cigwetereirwo na njĩra nene. Aikari a gũkũ megũkĩrĩte rĩrĩa Mara ateire nyina nĩguo gũthiĩ kwamũrania ngano na thawani. Ona ngũkũ ya mbere ĩtanakũga, raini yuma bange na kĩrĩa megwetereire no gũcuka mĩtĩ, macoke mĩciĩ meterere maumĩrĩra. No ona riũa rĩtanaratha, nganja cia ithurano ici gũtabanio ciambĩrĩria kwĩyumĩria kumana na gũcerithĩrio kwa mathandũkũ na maratathi ma ũikia wa kura. Kũringana na ũrĩa gũikarĩte na mathaa marĩa tũra expectaga andũ aya makorwo makĩrehe mathandũkũ, tũngĩrora thaa tũkuona andũ aya nĩ magũkorwo matũtĩrĩtie. Ngĩenda kũmera maharakisha tondũ ta rĩu ithuĩ kwĩna andũ nginya matigire ciana ciraire ũguo ciĩ ciki nĩguo tũke tũikie kura. Gĩcanjama thutha wa kĩrĩa kĩngĩ ciambĩrĩria kwĩyumĩria thĩinĩ wa ceceni ngũrani cia ũikia wa kura, kũmwe marĩtwa ma ahũranĩri iturwa ngũrani makĩaga maratathi-inĩ ma ũikia wa kura. Ceceni-inĩ ya Old Town Hall maũndũ mehĩrĩirie rĩrĩa kũgĩire na ngarari cia register ĩrĩa ĩgũbatiĩ kũhũthĩka gũikia kura. IEBC, mimi nimeenda kwa IEBC, wamesema hawana IEBC, hawana hawana. Mũico mũico nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani yatuthũka na o mũndũ aigĩrĩra kũgũrũ ndira nĩ amu mbara ndĩrĩ mwago. Tũtirĩ na ihenya, we are not in a hurry. Ithuĩ nĩ tũgweterera register ĩthondekwo tũikie kura o ũguo tu. Mwena wa thubukia maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ kũhoreria aikia a kura arĩa mekwendaga gũtharĩkĩra arũgamĩrĩri a ũikia wa kura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi kũmathaitĩra rungu rwa ũgitĩri mũnene na kũmeheria ceceni-inĩ ĩyo. Ahũranĩri a iturwa ngũrani nĩ meyumĩririe gũkũmithia gũtharara kwa ithurano cia mũthenya wa ũmũthĩ, makiuga nĩ ciacũngĩrĩria hathara nene kũrĩa mamenereirie thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria uge wayo wa kũiga thayũ na waragania. We have consulted together with the Secretary General of the party and have recommended a cancellation of this nomination until all those matters are addressed to ensure that there is no challenge. Kwanza ipeane habari kamili kuhusu mwelekeo, ni lini uchaguzi utakapofanywa, kwa vile unajua hata kwa kisheria iko na ile deadline yenyewe ya tarehe 25. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.